wetirwo ati niwe uraturugamirire package ino ya ginya gakari gegukaga takarenda kumbuka, none other but Muthoni wa Keruba Baby Top. Ni ahorero karuheni nakaki karibu sana mso. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Kanitha Muthikavu Joel Muheshaha na icimu othe na ageni othe mokire ni mako ni manini muno, no ona Joel agicambagio ni ngwenda kumusupport no ni acambio muno ni ngonia thutha ndireciria mwe tutinoka macakaya na mathiko araiga ati Joel ati uguo Jeff Njoroge aria nawe warie wita mutauri tendu mangĩigua tari wa ndende tari go shuari ona korona matharau ati uguo Jeff arauga kegwa ati nake agataura kegwa Muthikavu ni wekaga muno ni guka wotete muthuri uyu muno ndiari ho no ni ndarire kanyamu through my friend Kiengei ndaigua uria kukuraire hindi yo ndabehave ta blogo nani ta kururia TV ndauria Kiengei ngimwira no igua Joel ndararia akinjira ati tajikia ithatu bange wira oguo bare no yateithirie ndamba kuheana pole ciakwa na cia Kameme FM ciuma na ngoni no uguo twathobocanio no ngukiheana cia CEO witu Ken Garoya na Media Max yothe tondu magogona maria mothe na ni maingi muno ona maria mekuo Tamada Ngote mekuo twina Wima Fest na maruga mangi maingi ma Kameme partnership ya ginya Aini na Kameme muthuri ugwitwo Joel wa Global Events no tubongagira ona tukubufania nitumukubufanagia muno na gubanga iruga ungiuria Brandon ti thako kogo ni njui turi arata na ni arutaga wira mwega kogo wamukire pole cia kuma kuri wa CEO na riothe matanahota guka T Master Stacy Gatonye na ciongi othe wamukire pole wakire no nginya ingiukire tondu Joel twahurukia guka witu Kirumba nikio nditaga wa Kirumba araire gwitu na kwari na kivi kiritu gukira giki koguo ona nduri uranjia kurira mawega maria maingi utwikeire. Thank you so much. Ni kwari uhoro wa package ino na nawega kuheana credit kuri Odibet rire uhoro ucio wikikire twari na Odibet ni client bado wa Joel na ni matuhire 300,000 na ni ciandindikire muno tondu Joel ni agurumuraga nginya utuku ni utumire koguo ni ciothe ndunatuma cia kuruta Muthoni ndunatuma cia kuruta ona ngwirirwo Muthoni ni wanjia koguo Odibet mamenye wiro ni twarutire na ni mwega ona cia kuruta ni ndatumire. God bless you so much. Ngai ende muthenya wa Jumatatu turokanire cai na ni njui ni murakimenya ni uriku iguru. Thank you. Tutinamenya ni uriku no ni tugagieterera o hau hakuringa Joel hurirai Muthoni wa Keruba ruhiru wega. Asante sana na ni undu wa wira mwega go support this family. Ngai akurathime. Nderwo Wambui wa Mwangi mumemerekia reporter hata kwa tana Gikuyu mukinyi ohoro makona Bishop okuria. Nderwo Wambui wa Mwangi ngari yake ni thukire na ni ekwirire gukorwo guku uguo aneana rabirabi ciake gwi Gathaia nake Gathaia ni undu wa gutwika excited na kuona andu aingi kwao ariganirwo na ati Bishop JJ nake Muthoni wa Keruba ni undu wa uhoro wa kwenda cai ariganirwo ni egutumitwo ndumiriri ya macakaya ni Dr. Bishop JJ Gitahi wa Priesthood karuheni riuri ni ati agwika ndo yue muthuri na ndira ndeka 8 minutes do fuda ni yako morere ora wone ni sawa ng'ombe hudira girathi ni sawa no akama Bui
Reke njuke. It's okay, Joe. Mugusha ni murata wakwa, but very useless man. Thank you. Sawa. Tugeke. Ni sawa. Mundu ucio arokire grupu-ini arandika ciugo nini arauga let's support this criminal. Na ndanaria ringi. Mundu ucio ni mundu mũru. Na naigua nginya bunda yake nĩ yakoma already. Mwĩgangaraga nau. Tenau. Rĩrĩa mũregangara rĩ, mwĩgangaraga nau. Tekia Ngai. Hai. Gũkũ ngwĩciria kameme gũkũ ndĩkĩiguagwo. Oke marauga wa rũkemi. Okangoni atheita wĩra gathaiya Dennis. Makofi jameni, makofi. Thank you very much. In the interest of time, allow me to stand here in the protocol that has been numerously observed. Family Joel, of course, House of Clergy, Vicar General, tugatiriwa kanitha wa Wito Meoro, Senior Bishop Mankush, Bishop Ben, Right Reverend Bishop Ben, Wito SK Bishop Tomuta, Right Reverend Bishop Ben, family ya Mheshimiwa John Mushembe Munga. Bwana asifiwe. Mwathani aoshwa. Joel no tureha kodo mundu angirianiria ngima na kibii. Tondu ni undu andu remo kamaciareirwo guku tukweta Joel na gutie mundu ukumuonaga. Na handu mundu angikara. Tondu Joel we ndi akoragwo muchamurangi Na agacama biũ. Ona kwende arugama haha kanitha kwina kibii wega andu magacia ni shortcut. No, Onairo, he has a very beautiful white heart. Very. Joel is your go-to person. Wefatana ka undu he Joel. Joel ni agwetagia bia ugakomba. Tondu ni areka mugambo very convincing Vicar General. Ka undu Joel kwa. Ndio Blackberry, brother ya Blackberry. Joel bara yo yagwe twaha ni Bishop Ben nie ndi muire wayo. Undu uria Bishop Ben atanagweta ni ati heruhi akunikirwo ni Joel. Dia kana ne muroraga Bishop Ben he undu enjwo kati ndeingiraga. Ni Joel ni arege yoko. Amukunekire kuma gutu nginya inio. Bishop Ben ndamwonirie sink ya gwithamba uthio tondu wahiuhire immediately. No, mugira tarra Bishop. Kwani mwana ule mmoja tabukia ku ne mwena uyu. Mwana waikaga. No na ni aiga guoko uria igire. Na kamando wa coro ari mbara-ini yo. Ari hau. Akigia stray bullet. So, tukirea haithe ringi ukire guku kwa Bodicea. Na twi wima Sana. tuga JKA iko Wima. na tume Sija. jage kinya hau. Bodicea rũgongo rwaku wanyu guku kuma na kiria ikibii na nie menyire kwina heho Vicar General ria njiguire gutire ngui ikugite kuma tuke gwo kane mure muraigua one mwe na ciekuo ona njigua guku ekiona guku ni undu uria kuinamiriire yamba twenyitirira mubariti ni wa Tira na gicani. The family Paul Maito Wito Joel is a very wonderful person. The siblings, the family ya mwanya tondu mauga the apple does not fall far away from the tree.
So indeed, on aria tutoe muthuri muno, we see Joel, we know he must have been an incredible person in and out, and I have to say, Joel, warire. Wa muthuri to Musembe, you're also a wonderful person, and I know a new generation sets its sights higher from this area because they have you as a role model. God bless you a lot. Asante. God share. Thank you. Thank you. Mwathani agocwo ringi. Asante sana. Ni njitagwo Gathaia. Riu ndie mwena umuthi ndina ngobia igiri, ndina ngobia ya mumemerekia na ngobia ya andu a itura. Turutaga wira na muthuri ugwitwo Ngoni. Nie ngiumite itura riri. Mbere ni pole kuri family ya Mucembe. Poleni sana for the loss. Tugaga muciari kana mundu wanyu. There is not an appropriate time ya gutura nake gutiri. Mheshimiwa Grace City ni murata wa Joel muno na wa family ino na ne wa county ino. Kotange gikurugamirire other MCAs and other leaders. Mwira tuthiete he mheshimiwa, karibu sana. Thank you, Sir James. Presiding Church, ACK Church. Murata wakwa fofo ito, Bika General, Bishop wakwa, Bishop Ben, na mutumia waku, familia ya Joel Mucembe, atagathi aratakwa muno, aini aratakwa, investors aratakwa, na andu a miorogu ito. Mwathani agocwo, Ngai ni mwega, na hindi ciothe, njitagwo Grace City, na ni tondu wa tha cia Ngai, thuritwo ni andu a Kanyenyaine ni kuria Murimo, ndimarugamagirire mbunge-ini ya Murang'a, na wira ucio ni ndutaga na ni njokagiria Ngai ngatho ni undu wa guo. Na nie ndiranyuitwo cai ni Baby Top muthenya ungi, njamanitie na mitandiuko ya muhuro wa riua. Njokire ni tondu wa kumiriria Joel, ni murata wakwa muno, na njambio icio cia cambio Joel nyingi ni ciama, ndaguo gotondi muhonoku. Na Bishop Ben wariganwo ni mbara ingi yatuthuritwo mundu uyu haku ndagitiga ndoro ucio, no ni atuthurangirwo mbara njeke tauthi na ndari ho no mundu mwega. Undu mwe njui wa Joel ni ati Joel has an idea of everything. Nie ni ngoragwo na maundu maingi muno kuria Kanyenyaine ngitungata andu magongona maingi, no ni ahuragira thimu akanjira hau ndungeka uguo, ongerera haha itoyo ungiahe MC uyu, na ni ngwendete muno Joel, nikio njukire nigetha nyitanire na andu aya na ngimumiririe. Maitu no aciarire in absentia, ndari ho, ni aciarire mundu mwega na andu maciaranirwo nao no andu ega. Sir James tiga guka haha, ni njiguire wauga maitu ni augire tutikarie maundu ma uteti, na nie ndi mwathiki biu ndikwaria uteti, no wega ngire andu aitu mahoere thirikari tikwega tondu ciana citu ni irero ni ikurathwo maguru, twaciara na twarera na tani ona ndiraigua heho, tondu nie ndi wa guku heho-ini, ni muracambia heho ya guku muno, no ndithwe ni tumenyerire na ni tumiriirie tuhoere bururi uyu wa Kenya, na muno tuhoere bururi uyu wa Kirima, tondu tikwega tungiona umwe witu uria yumiria ta Muthoni Baby Top akarugamirira ruriri, akaria ndeto cia ruriri, na akanyitirira ona muthuri mugathe mutongoria witu Rigathi, ucio tukamuhurira makofi na tukarugama nake. Mutu waziri no ni wakiumire kuria Mataro, riu ni uritaraga tondu kuma riu guthie na mbere 2027 andu aitu a Murang'a mukanyenda na mundore wega, ni ngoka nigetha ndugame giti kia maitu wa county women lab munyitirire na nigetha tucokie gatio ga atumia a Murang'a, nigetha tucokie riri na guku andu ni mundu tunagira kanwa ithigi tutituhukaga, na nie ni hana uguo, na haria ndatuhuka hanini ngumagwo ni Muthoni ta bomu, ona no nganyuo cai ndiuaga akiuga atia. Bishop Ben akanunga, Bika General akanunga, ningakorwo kuo barotine nditagwo nduta, ningwirehe nigetha twarangie maundu mothe magithira, twiragwo ni andu a Catholic Yesu ni akamurania kanona thawani kanwa ike ikombe na thawani mutine oiye ya murata uragikorwo wiha riria Mwathani akoiga amen. Muhurire iruhiro wega. Maundu matongoria tutiendaga kuruta kana kuongerera tondu ni andu a muthemba wao. Kira tugugwika no gukwendithiria wega guku Murang'a
gĩtĩ kĩu Ngai akũhe, na kura ici nĩ cia andũ a Mũrang'a. Waria nao wega Ngai nĩ agũkũhe, na wĩ mũtongoria mwega, na cai waku nĩ tũkanyua mande. Fraternity ya aini Vicar General nĩ tũrĩ mũndũ wanatũnyita